Twacokereria gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa taũkĩro mothe tũkĩrongoreria wagagu ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa gĩturwa kĩa mũnini wa president, na tũgũcoka na thutha nginya thutha wa bũrũri gũkorwo ũkĩona wĩyathi. Haya, mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010 mũteithĩrĩria wa president etagwo vice president. Gatiba ya mwaka wa 2010 ya mũcenjeirie rĩtwa ĩkĩmwĩta deputy president. Mbere ya mwaka ũcio wa 2010 rĩrĩa gatiba yahĩtũkirio, amũragwo na kũbutwo nĩ president ũrĩa warĩ kuo kũringana na ũrĩa president endaga. Aigua mũnini wa president ndararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire akamũbuta wĩra, ũndũ ũrĩa ũtangĩhanĩka ũmũthĩ. Tũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Harĩ anini ya president matungatire thĩinĩ wa iturwa cierĩ, kĩa mũnini wa president na nginya gĩa president. Wa mbere nĩ Mwai Kibaki, arĩ mũnini wa president wa President Daniel Moi. Daniel Moi we mwene arĩ mũnini wa president wa Mũthee Jomo Kenyatta, nake President William Ruto ihinda rĩrĩ niwe warĩ president wa mũnini wa president wa mbere rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010, agĩtungata rungu rwa President Uhuru Kenyatta kuma mwaka wa 2013. Gatiba gĩcunjĩ kĩa 147 nĩ tarĩirie mawĩra ma mũnini wa president. Wa mbere nĩwe mũteithĩrĩria wa president na agayagĩrwo mawĩra marĩa ekũruta nĩ president. Ningĩ makĩria ũguo kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 134, president angĩkorwo atarĩ kuo rĩ, mũnini wa president nĩwe woyaga itemi rĩa president. Ũndũ ũcio nĩ wahanĩkire thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2013. President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto nĩ marĩ na macira ma magũmĩire kũrĩa igoti-inĩ inene rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC, na he hĩndĩ President Uhuru Kenyatta aheirwo thamanji nĩ igoti ekinyie kuo na agĩtigĩra matamu mũtongoria wa bũrũri kũrĩ mũnini wake hĩndĩ ĩyo William Ruto. Gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ gĩa gatiba kĩrĩa kĩahũthĩkire. Ningĩ mũnini wa president ndagĩrĩire gũkorwo arĩ abithaa wa thirikari. Wĩra wake nĩ gũkorwo agĩteithĩrĩria president kũruta wĩra wake. Tũcoke na thutha nginya harĩa bũrũri woneire wĩyathi mwaka wa 1963. Jaramogi Oginga Odinga niwe warĩ mũnini wa president wa mbere. Haha niho mathĩna manjĩrĩirie na gĩturwa gĩkĩ, tondũ ndaiguanaga na President Jomo Kenyatta na nĩacokire gũtiga wĩra mwaka wa 1966. Mahĩngĩcanagĩra kĩ? Mũthee Jomo Kenyatta thutha wa bũrũri kuona wĩyathi we ahũgũkagĩra mabũrũri ma rũraya, rĩrĩ nake mũnini wake Jaramogi Oginga Odinga ahũgũkagĩra mabũrũri marĩa twĩtaga Soviet Union hamwe na bũrũri wa China. Ũndũ ũcio nĩ watũmire hagĩe na ngarari gatagatĩ kao, na thutha ũcio Jaramogi agĩcoka gũtiga wĩra. Thutha ũcio ningĩ Joseph Mũrũmbi nake atungatire kwa ihinda rĩa thikũ 120 tu. Nĩkĩĩ gĩathire na mbere? Ougire atiga wĩra kumana na ndwari, ona gũtuĩka nĩ kwarĩ na ndeto atĩ nĩ kũiguana mataiguanaga na Mũthee Jomo Kenyatta. Haya, kuma hau tũthiĩ kũrĩ Daniel Moi. Nĩ ũkũririkana Daniel Moi niwe wacokire gũtuĩka president thutha wa Mũthee Jomo Kenyatta gũkorwo agĩkua mwaka wa 78. Atungatire kwa ihinda rĩa mĩaka 11 na thikũ 229. Mwai Kibaki ningĩ thutha ũcio nĩacokire gũkorwo agĩtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 9, na no atungatire arĩ minister rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna hĩndĩ ya thirikari hĩndĩ ĩyo. Nĩ atungatire kwa ihinda. Kĩrĩa gĩatũma mũnini wa president Mwai Kibaki na hau kabere Daniel Moi matiarĩ na moritũ maingĩ rungu rwa kana marĩ anini ya president, nĩ gũkorwo angĩkorwo nĩ wendaga gũkorwo ũtarĩ na thĩna wĩ mũnini wa president, gũtirĩ kaũndũ ũngĩaugire ona karĩkũ karakararia president ũrĩa wakwamũrire. Thutha ũcio ningĩ Josephat Karanja atungatire kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Nĩ ũmwe wa anini ya president arĩa manatungata ihinda inini, ona gũtuĩka ũrĩa ũtungatĩte ihinda inini mũno nĩtũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Atungatire kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na thikũ 38. Ehereire kura ya mawoni ya kwagĩra wĩra wake kĩene kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri ĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ vote of no confidence, akiona eyeherie kana atige wĩra handũ ha gũthiĩ kweherio nĩ ambunge. George Saitoti atungatire nĩ mũtigari na atungatire arĩ mũnini wa president maita merĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩa mbere nĩ mĩaka 8 na thikũ 252. Thutha ũcio ningĩ
nĩ atungatire ihinda rĩngĩ rĩa mĩaka ĩtatũ kuma mwaka wa 1999 nginya mwaka ũyũ wa 2002. Haha mwaka ũyũ haha nĩho mahĩtanĩirie na ũrĩa wamwamũrĩte President Daniel Moi. President Daniel Moi hĩndĩ ya gĩthurano kĩrĩa gĩatabanagio mwaka ũcio wa 2002 we anyitaga mbaru Uhuru Kenyatta, augĩte nĩwe kũnyita mbaru, no Professor George Saitoti akiumũkania mĩario yonanagia to nake arĩ na wendi wa gũkorwo akĩrũgama thĩinĩ wa gĩthurano kĩu. Ũndũ ũcio ndwakenirie ũrĩa wamwamũrĩte President Daniel Moi, koguo akĩmũbuta wĩra. Macio no maũndũ marĩa mahanĩkaga mbere ya gatiba ya mwaka wa 2010. Musalia Mudavadi atungatire arĩ ta mũnini wa president kwa ihinda rĩa thikũ 40, ĩyo nĩ mĩeri 2 kuma mweri wa 11 mwaka wa 2002 na akĩehera thutha ũcio muthia wa mweri wa mbere mwaka ũrĩa warũmagĩrĩra wa 2003. Michael Kijana Wamalwa nowe mũnini wa president ũrĩa wakuĩrĩire gĩturwa-inĩ gĩake gĩtungata kwa ihinda rĩa thikũ 232 na nĩ ũkũririkana mathiko make marĩ manene mũno magĩtabanio marĩ ma kĩbũrũri. Uncle Moody Awori nake atungatire kwa ihinda rĩa mĩaka 4 kuma mwaka wa 2003 nginya mwaka wa 2008, no ningĩ nĩ acokire kwaga gũthurwo hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2007. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo mbere ya gatiba mũndũ athuragwo ũrĩ mũmbunge nĩrĩa wacokaga kwamũrwo ũtuĩke kana ũtungate thirikari-inĩ, ũrĩ minister, ũrĩ mũnini wa president, koguo ngĩagire gũthurwo thĩinĩ wa gĩcigo gĩaku kĩa ũmbunge ũhoro waku wathiragĩra hau, mũgarũ na ũrĩa maũndũ maikaire ihinda rĩrĩ. Stephen Kalonzo Musyoka nake nĩ atungatire kwa ihinda rĩa mĩaka 5 na thikũ 90, na thutha wa itĩna rĩake nĩrĩo athire akĩnyitana na Raila Odinga. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 nĩwe warĩ mũnini nĩwe ũngĩatuĩkire mũnini wa president korwo Raila Odinga nĩ ahotanire hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka wa 2013. Nĩ ũkũririkana thutha ũcio nĩ macokire gũthiĩ igoti-inĩ magĩtetia gĩthurano kĩu. William Ruto nĩwe president kwa ihinda rĩrĩ, nĩwe warĩ mũnini wa president wa mbere rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010. Itĩna rĩake rĩa mbere na President Uhuru Kenyatta nĩrĩa ĩna ũhoreru nĩ matwaranaga na mbere wega, no ningĩ itĩna rĩa kerĩ gũkĩgĩa na ngarari kana magĩcoka kũhĩtania. Haya, thutha ũcio mũnini wa president mũhagũre Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua nĩwe mũnini wa president wa kerĩ rungu rwa gatiba ĩno ya mwaka wa 2010. Kĩrĩa gĩatũma twĩkĩre ciũria ici hau nĩ gũkorwo ũhoro wĩgiĩ kana nĩwe mũnini wa president kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũnini wa president mũhagũre, hena mũnini wa president mwamũre, ngo tũgĩetereire igoti rĩkorwo rĩgĩtũhe mwerekera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Mũndũ ũikarĩire gĩturwa gĩkĩ gĩa president na mũtaratara ũcio nĩguo ũrathiĩ na mbere kũrĩa igoti-inĩ nĩ ũrũmagĩrĩrwo kana gũthiaga atĩa? Gĩcunjĩ kĩa 150 nĩkĩo gĩtarĩirie ndeto ĩyo, angĩeherio kumana na itũmi igĩrĩ. Wa mbere nĩ ndwari ĩngĩgiria mũnini wa president aremwo nĩ kũruta wĩra wake, ĩrĩ ndwari ya mwĩrĩ ahutanĩtie na wonje wa mũthemba mũna, kana ndwari ya meciria ĩngĩtũma age gũkorwo akĩruta wĩra wake. Gĩtũmi gĩa kerĩ kũringana na gatiba nĩ kũhagũrwo nĩ mbunge angĩkorwo nĩ agararĩte maũndũ maya, agarare watho wa gatiba, au nĩ watho wa bũrũri, mĩtugo mĩũru ĩtaratwarana na wabici ya gĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire. Macio no maũndũ marĩa merĩ mangĩtũma mũnini wa president ahagũrwo. Aya, kũringana na gatiba gĩcunjĩ kĩa 145 mũmbunge atemanagia itanya mbunge na akanyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa ambunge nĩgetha nderetio ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ndereti ĩngĩnyitwo mbaru ningĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa ambunge thutha wa kwarĩrĩria thitango iria ciothe igũmĩire mũnini wa president. Mũtaratara ũcio nĩguo ahanĩkire kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Speaker wa mbunge ningĩ akamanyithia speaker wa mbunge ya senate ihinda-inĩ rĩa thikũ 2, na ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ningĩ nake speaker wa mbunge ya senate agetia gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria thitango iria igũmĩire mũnini wa president. Kwa ihinda rĩrĩ thitango iria iragũmĩire mũnini wa president mbunge-inĩ nene na ya senate nĩ thitango 11. Senate no yũmbe, gatiba harĩ ciugo ĩhũthagĩra, hena kiugo shall atĩ no nginya yũmbe kamĩtĩ, kana kiugo may no yũmbe kamĩtĩ ya memba 11. Koguo to nginya
ithuthuria thitango icio ningĩ kamĩtĩ ĩtabania ũthuthuria na gũthikĩrĩria thitango icio ihinda-inĩ rĩa thikũ 10. Mũnini wa president nĩaheagwo mweke wa gwĩtetera na nĩekinyirie kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri na gũtuĩka nĩanyitirwo nĩ ndwari ĩrĩa yatũmire aremwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gwĩtetera na gũtuĩka thitango ciake itiathikagĩrĩrio nĩ kamĩtĩ, ciathikagĩrĩrio nĩ mbunge ya Senate ĩrĩ yothe, na hau nĩho mwena wake makoretwo makĩũria ciũria. Kamĩtĩ ĩngĩaga ihĩtia ona rĩmwe harĩ thitango iria imũgũmĩire rĩ, ũhoro ũcio nĩ gũthira ũthiragĩra hau. Kamĩtĩ ĩngĩona ũira wa thitango ĩmwe tu harĩ iria imũgũmĩire, ciothe ciarĩ 11, ĩmwe tu nĩ njiganu gũkorwo ĩkĩmũhagũra. Ningĩ ndereti ĩngĩnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 2/3 kĩa maseneta, mũnini wa president atuĩkaga mũnini wa president ũhagũrĩtwo. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ningĩ nĩguo mũtaratara wa kũhagĩka mũnini mwerũ wa president na thikũ 14 gũkorwo amũrĩte mũndũ ũngĩ mwerũ na acoke ahĩtũkio na gũthũrimwo nĩ mbunge ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. Ũcio nĩ ũndũ ũrahanĩkire kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, mũnini wa president mwamũre Kithure Kindiki etereire kwĩhĩtithio, no ũhoro ũcio ũrũgamĩtio nĩ igoti. Angĩ wa wabici president atungate kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 2.5 agakorwo atungatĩte itĩna rĩmwe, na ningĩ ndagakorwo atungatĩte ta mũnini wa president hau kabere. Ririkana kũringana na gatiba, president na mũnini wake matungataga matĩna merĩ tu ma mĩaka 5. Koguo mũnini wa president angĩkorwo anatungata kwa itĩna rĩa mĩaka 5, atigagwo na mĩaka 5 tu. Haya, gĩcunjĩ kĩa 99 2A kiugĩte atĩ mũmbunge ndagakorwo arĩ abithaa wa thirikari. Igoti nĩ rĩgũtũtarĩria ũhoro ũyũ. Nĩgetha mũnini wa president akorwo agĩtĩkĩrio gũkorwo arĩ mũnini wa president kana running mate nĩwe ũcokaga gũtuĩka mũnini wa president, ikĩro iria agĩrĩirwo gũkorwo agĩkinyia nĩgetha amũrwo ihanaine na iria president agĩrĩirwo gũkorwo nacio. Cia president nacio cihanaine na cia mũmbunge. Cia mũmbunge nĩ akorwo yandĩkithĩtie ta mũikia wa kura, ndagakorwo ohetwo kwa ihinda rĩkĩrĩtie mĩaka 6, na makĩria ũguo ningĩ ndagakorwo arĩ abithaa wa thirikari. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũria ciũria igũrũ rĩa ndeto ĩno harĩ igũrũ rĩa mũnini wa president mwamũre Kithure Kindiki, kana no amũrwo agĩthiĩ na mbere na gũtungata thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Nĩ tũgũkorwo tũgĩeterera igoti nĩgetha rĩkĩhana mwerekera igũrũ rĩa ndeto ĩno nĩgetha tũkĩmenyithio kana no amũrwo kana ndangĩamũrwo. Ĩyo nĩyo taũkĩrwo itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere na